Twarira ni Gikuyu Gwathereruka rire ni ikereka ria keri turagithie na mbere na kwaraniria na bwana Benson MWENDA ni chairman wa MTVA no tukiri nake goko rucini rwo muthithini wa tabarĩra no ya Gikuyu Gwathereruka na twagithie na mbere na kwaraniria nake gutigira ati no ikorwo kimenya maundu maria mathi na mbere kuyumiria goko bũrũri-inĩ mundu gwitwo MWENDA hihi atongoria ya eri mutongoria wa kaunti ya Kiambu mutongoria wa kaunti ya Nairobi ni ati ongimera ohana ta mutongoria ni ngimera atiriri ni kuri council of council of governors kuria mathia gukutana o enyewe ni moi wakorwo mena differences ciao matware ku mathimarie ku mathi macofu maundu mao ku na wakere macoke mageithania ni ona ingienda kuona muthenya umwe gukiritwo Waititu na Sonko mathiha mageithania na Sonko ime Nairobi athia acere Kiambu no hakuhi na tondu Nairobi na Kiambu ni ha kwa ni neighbor niguo riu koguo ri tondu no ngitwiria ri ukora Waititu aikara kwa Sonko tondu aikara Nairobi niguo ndaikara Kiambu niguo ikora maundu make ringi me Nairobi na rege na Kesoni kwa ika na Kesoni kule ndio ukora ena property Kiambu niguo riu ri ni ngiuga undu umwe Waititu gwakinya uhoro wigie matatu mundu urona ungikorwo mbere muno thiini we kumenya uhoro wa matatu ni Sonko niguo ni tukoretwo na Sonko ira matatu buruburu Gikuyu outering ndina ngari rakua komoko niguo koguo ingiuga mundu uria na uwi wira matatu muno ukira andu othe ni Sonko okay Waititu ira ngimenya muno no amenyire wira wa marori tondu akoretwo transport-ini ya rori ucio wira ngimenya uria ngimenya niguo no haha arokire andu maramuhingica maramwita ni mamwita patron hau no ho Waititu ningi kurata my friend burera njiri gukuguthira tondu ciaceri gucoka gukora ndukahota gucierica okay ni ndi ground-ini na ndirona ati njira iria andora marakwa advice matirakwa advice uria kwagiriire na ningi ndona mundu ra wi hakuhi na Waititu amuna mangi mothe ni ageraga okay no aerute na ruiru uria aronire na acoke amenye industry ino nio igucambie kuma kiroko igukinyie hwaini na nio yuguo ni ndingenda Waititu ekore maundu-ini ta macio ni arutire andu a Kiambu wira okay ni athi na mbere na gwaka Kiambu uhoro uyu arauga wa BRT ningora gukuhe kaundu kanini niguo aratwitire katero inywe riu ningora gukumakia ngwire chairman uro rugamiriire maundu maya ura turugamiriire ithu association ciothe no chairman uro no ene kiria KBS Kenya Bus okay andu mena bathi 400 ni woreta ketero ndera gukwira undu mungi wi hau ena nio marugamire City Shuttle okay aria angi nio mena City Hopper aria angi nio mena Metro Shuttle athie town ni arugame Giro House atume mundu amwene ni ngari ri kuigaraga hau ka Henison ya Kiambu ikinyaga Giro House koguo ekuhurithania andu atekumenya atiriri andu ma misread makamwira atiriri ici ni katero no ndaramba kwiuria atiri age na andu ake akumwikagira research kana eta mutongoria ena hinya wa gwita ithuĩ atongoria na ete atongoria arĩa angĩ moke othe maikare thĩ hau maikara thĩ hau oke amere atiriri we njĩra wĩũ wakinyire hau atĩa we njĩra wĩũ wakinyire hau atĩa we njĩra wĩũ wakinya rĩu arokire arero atĩ twarĩ Mombatha na twarĩ na CC wake CC nĩ kuga minister wake tũgĩthomithio nĩ andũ moimĩte South Africa ti andũ a Kenya tugithomithio ni andu a South Africa niguo koguo ni CC wake nake no aramu misread tondu no wagi ni kumwira atiri tutiari Mombatha kwaririria uhoro wa ngari ingi kana kwaririria uhoro ungi kuria twathite guthomithio niki gitagwo BRT irutaga atia no hinyiriria andu aitu ithu tuthiite ni undu wa benefits cia andu aitu kuria andu aitu ri bathi no engi uke ngima benefit naki niguo no riu convert undu ucio roko undu ungi koguo ri ni ngiuga ona mundu rai na mahitia manene muno hau na ngiu ni kuria ni CC wake okay tondu ari ho no ko turero million icio twarirwo ati ni twaheirwo ri Waititu twagio ni kumenya na CC wake ari na million koguo korwo kwaheana gori koguo na kaunti ni agitwaragirwo kindu ithu twikeheo million na kaunti igitwarirwo ai na ugumania wagithiana na wakeri ri wakwa ni bathi tweragirwo ri tutiakirirwo nake hau ndakirirwo nake bathi koguo na kaunti ndi gukiheo bathi
Na hihi mundu gwitwo Mwenda thina uyu gatagati ka governor wa kaunti ya Nairobi na governor wa kaunti ya Nairobi inywe onawe ukire mutongoria guku thini wa kaunti ya Nairobi thina uyu rona ungikorwo omire ku thina no nginya ukorwo hihi ni handu waititu mahengecanite na Sonko hari toy niku ani ukurika hindi ingi tukigua governor wa kaunti ya Nairobi akihurira governor wa Kiambu akimurira ora ige manyumba ono ndo cireke twarie horo wata ukorwo ukite ngira maindi maya tutiukana niguo itu arakuririe na niguo ndo handu hangituma andu ira turari maugaga atiriri angikorwo Waititu mwenyewe ndahotire kuma Kiambu okiarute andu aria makaga mwako gwake ri matatu ria kunyitwo ri ni Sonko ero ni ahinga barabara ri ukimaanisha mwako ora maanisha mwako ri kuwa dai tukitikaga kaga nyumba tena plani okay niguo andu ake manyitu niguo agikorwo we ndari na hinya wa kuhota guka kuruta mundu wake thiini ri no ahurire Sonko amuteithie ri we mundu wa matatu arenda gukundwaro uingire mutego-ini ucio ri uke no kuagira stage ni barabara-ini ri uke unyitwo ni thigari cia kanju ya Nairobi ri Waititu ni agoka gukurutira ngari angikorwo we akeni ari muno ni kuruta aza koguo ni kuonania atiriri tutikwenda misleading misled andu a Kiambu na andu aria makumia muno ni kuria ni nyumite Kiambu tondu ngari nyingi ciria cioto cirehao cikara na guku barabara-ini reke miaka yothe tuturite o mahure siasa ciao gavana tondu kuri kuria makutanaga wakorwo ni wa BRT ni orie ciuria ni athio tora twathire cukuru no kwa andu gakuri andu maingatitwo ri atwire andu anio ayona maingatitwo na ni oru muno wi mutongoria uge undu ugacoka undu ucio guconore tondu ni gutura na undu ucio wa guilty no turorete thwa miaka 5 ethire agatura ringi ahuragwo na undu aheanire wa maheni ningi mwihoya ni atiriri euria atiriri aikare thi na mbere ekite undu euria atiriri niki gituma Sonko ndetaga andu aya katero na Sonko ri niwe uya andu matatu na kumukira tondu wenda kimoyo tore Sonko amoy na gure oga mbere oga kianjirire gwitana katero ri na Sonko ndakihithagirira ri ari koguo ri tukoragwo na CC wa Nairobi tukoragwo na CC wa Murang'a tukoragwo na CC wa Kajiado tugikara thera utebo-ini tukiuria atiriri andu aitu makahinyiririka haha tondu gutiri mundu wihindire wi haria urarora benefits cia andu aku ni hindi agwathio gwiko kaundu na Ikuru ri ni ekugura ndithiete kwi gavana wa Ikuru thi kwi ngaririe gavana na Ikuru ndimwire ndina memba no menye nie ri ndiramakanika na ndirwamire memba 10 acio ni memba tondu right ya mu memba ucio ni ahete kure ndimu otoria nake Waititu ahetwo kura ni andu a Kiambu amatetere na marore masirahi mao koguo hindi turugamite mundu othe arugamite hau neither ni Mbugua neither ni Kimutai neither no arugameire andu ake hau na ndugakinjire atiriri Waititu ikarite miaka yo yothe kuma nginya mubunge atoye ni kwari ciama ciari cia Mbugua ciari ciao ndoi kindu kiria ni ingiwa ni kitiriri angirambire basi gutumahe guthi goti-ini abroki maundu macio no ti guthira ri-ini handu ta hau uguo andu marwage mekanage atia macoke moya video makiheo mbeca ucio ti utongoria utongoria uria mwega ni wonani utongoria wa leadership tondu woima giti kia gavana urahai kuthie gutuika muruta deputy president ukaika coexist atia na kabira iria urahura rucio ngikorwo ni ugathie kuo eyo ni miario ya Benson Mwenda na mutongoria guku kaunti ya Nairobi na ningi na mutongoria wa MTVA thini wa sector ya matatu ikeneta MTVA no tukiri nake rucini ruru muthe ugikorwo na kiuria no nende gukorwo kianiria nake no gogitume ndumiriri kugira kifogo mugwanja igiri imwe inyanya kenda kifogo ithatu imwe mundu gwetwo Mwenda ni muragithire ngi mugaikara thi mwana tatongoria sako cia matatu guku mucemanio wa Nairobi ndiamenya ni murathire ngi mugatungana na he maundu maria muraikorwo mukiaririria twika mwakiaririria maya ma Waititu na mundu gwitwo Sonko kana gwa kahinda gaka ni maundu mariko maya murona mamuthumbũrĩte muno thiini wa thekta cia matatu tugetaga no to muthi gatatu ni turakutana na amemba amwe aitu a Nyeri a Embu ana Ikuru tondu matirenda kumixwa thiini wa mix up matari niguo
tondu Waititu ara mix up ni andu matari na handu hatari handu marokira mambe moige o matikwenda kwendwaro na Sonko na Waititu bara-ini yao neguo wakonia bara marowe marika na nyomo ikare tondu twanjia kuingira thiini wa bara icio ni tugwikora twi andu ani mamureheire maundu matari mega thiini matari mega tondu tariu reke ngwire ri ugira kumenya he mathina meguka umuthi ndenda gukunyika ndakunyika undu kahuthu neguo gutire ngari ina Nairobi stage ni stage ya tuhetuku kando ya barabara ni hindi turetha kwetha kihonia neguo nona ni hindi turenda gwetha kihonia neguo kia wiro uyu wa matatu ri ukurutika atia neguo andu amegwikara atia nake Waititu riu ningi atuingirie ndwaro-ini ati ni turamenana na andu megwitwo Sonko na andu aria angi na ithu tutire handu turokanirwo nao neguo ithu ndukuona he handu he kuingira tondu waingiria mundu wa ngari yaku manyanyukie guka Nairobi na gutire bathi iritwe ni koima Nairobi ithie gakue nyanyukie woka na kiuga gitagwo BRT woka na kuga ati Nissan mbere moigite Nissan ni irathira twathi ugithie umuthi uthie kinya 20k kana Nissan kana uthie Moraine kana kuria kungi ni gukora andu acio nginya ira mara register ngari njeru nera kuwa 14 sita na ndirerwo thire tutige kuhura siasa kurukura gutangirire siasa ni atuteithia atiriri Kiambu County ri ni atwakire ma stage ngari icio cia Kiambu ikahota kuiganira kuo atwire atiriri ngari akiaririria cia Murang'a ri tondu Mwangi wa Iria ri hona ndari araria ri handu amwariri na kwina ngavana ri gambe ariririe Kiambu ndakahurithanie mundu wa Murang'a na Sonko ndakahurithanie mundu wa Kajiado na Sonko ndakahurithanie mundu wa Nyanyukie na Sonko Sonko ri ni gavana wa Nairobi athurirwo ni kabira ciothe ithu tutire ho kuga atiriri ati no ithu Agikuyu tungimuthura tungiuga uguo agathurwo ni kabira ici ingi twage kumuthura tondu onake ni arugamite tukimuhe kura akihotwo ni Kidero nona koguo ni kuga atiriri ona ithu no tuge ati tutikuhe fulani na heo na andu aria angi tondu Nairobi ti ya Mugikuyu na hituke koguo uhoro wa siasa cia 2022 ithu tutirenda kundwaro ku ithu tukwenda andu aria mena ngari ici marute wira na wakorwo ni uhoro yo arenda kumenya wa BRT ningi mwihoya CC wake tondu akoragwo kamati-ini iyo na ngumakie niwe chairman wa no akoragwo board-ini ya Namata ya Council of Governors ndigwiciria kuri undu atoi no ni guka ground-ini ahana atari undu mugeni wa muka maitho-ini make ri na kwina institution ya eta governor ena andu mangimuteithia mamwire atongoria ni amai kana ni amaheni tondu no agithia agike search amenya kana association icio ni cia mai kana cia maheni ningi wakiriri andu amokaga o uguo bugutu matekumenyana na kuria moimire ni tandu makunuka ta ikunu ito ikunu no ri utamenya kuria ria kunuka onago kindu kiuma thumu-ini gigakunuka gigatuika kindu kia white ningi hoyo ndu umwe Waititu ni tukweta gitio ikara na atongoria aria angi tiga kwenda gukoragwo hingo ciothe undu wothe urero ni negative yaku reke tutigathi siasa-ini cia ukoragwo ati twathima stage-ini kwaria cia Waititu Waititu ni aguthukia ritwa riake reke okorwo ni andu a Kiambu makire stage thondeka tubarabara turia twaguthie tariu njira ya Kagwe hana migunda kuthika mburu barabara icio ithondekwo niguo niza turoimire mathina mamwe o mangi marokite tondu tariu woka ri urakora Waititu arugama ri arataki meja wa NTSA akaataki mundu ugwitwo uyu wa inspection umuthi ngari ya Kiambu igienda extension kindu gitagwo extension ri ni kindu igienda iheo ruti yume Kiambu ikue thika Kajiado marwa maria mandikitwo haria Kiambu na Kiambu no yo ari arugamire na turatakaga andu aria na nio ndakathia ma extendere koguo andu aria gutiga umisa ni andu ariku ni andu a matatu ni andu acio matatu na especially acio gwake tondu hindi ya mundu ucio nake da extension andu aria angi na kuria nja mara extend route ciao ri andu a Kiambu megutigwo mehuranirire manyitanite mario haria mari matari handu mangihota guthie ningi muna ta mutongoria kire igikwera ni atiriri ketuhurania andu a Kiambu nao magia na extension
ngari icio ciao citige kuhuranira handu hamwe ngari icio igio korwo ni kambuni ya kaka ni nguru ikorwo no yumage haha igathie gukua ige na bathi igithie Mombatha oni andu uria megukura oni tiga kuonia andu uria mekurwa reke andu makure ukamonia no muime bathi-ini ici tuge na extension umateithie makuage magathi Mombatha na kura kungi neguo tukirikiria bwana Mwenda hihi ndrona ta governor wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu arona ta thiini wa sector ya matatu gukoretwo kuri na thina munene muno makiria na hihi thiini wa githurano kia mwaka wa 2022 mugikathura mugikuyu ta maundu magakorwo magirite muno hoko kwa no gukorwo tha ici gwa kaida gaka mukirina mathina maingi maria makirehetwo ni governor Mike Mbuvi Sonko igenda kuga atiriri mathina ma mbere ona angĩkorwo ari oho tondu ari mayor wa Nairobi ino ari deputy mayor akire stage cigana iria atigire akira andu a matatu akimera giki kiwanja twatenga haha nikio andu a matatu marigaga ngari wanyita koguo ri uhoro wa kuga ati 2022 ithu tutingenda kudua kwanja na kuthi siasa-ini icio cia 2022 tondu no citumeci uru muno tondu thiini wa biacara-ini ino itu ya matatu ri kindu kiria turenda kwamba kurora ni atiriri thirikari igututeithia ate kwamba kugie kindu giguka miaka ta 50 ta ndiathire Kambara ndirakora kwina ma stage na noguo Rwanda ereka ndiraka ma stage manene muno meguthi miaka ta 50 kiu nikio kindu kiria turorete ati ona bathi ici ingiuka nigukorwo na ma stage na nigukorwo na undu wina mubango wakorwo ni Nissan ta ici hindi ya iroga 14 seater ri irikuaga atia irithiaga atia undu ucio niguo turenda muno no tutikwenda undu mundu agoka rucio oige undu tofauti na uria araritira tiguo undu tutikwenda maundu siasa cia mihirige uguo ningihoya Waititu tafadhali gavana tukuhete gitio muno ndirandu akiabu wira andu a Nairobi reke no mathurire Sonko miaka 5 reke miaka 5 ya Sonko ethire ndukaya kugukira gatagati thiona wa andu a matatu ruhonge rwa matatu na ruhonge na governor wa Nairobi umahurithanie na wakeri tukihoya muheane itio na o mumenye inyuothe muri atongoria we governor wa Kiambu na kene governor wa Nairobi athuritwo ni andu a Nairobi na wagathurwo ni andu a Kiambu koguo muheane itio na ni gutire governor ungi Kenya ngima turaigwa magicokaniria otigae mugicokaniria reke muheane itio tuhote kurutithania mawira maya we niwe mukuhaneirie muno na governor wa Nairobi mwethe njira ira mungika muhote guteithania mutumia ora wina matumbi urari Kiambu ahote kwendia wega Nairobi mundu we na iria ri Kiambu na ni arenda guka kuriendia ria mukohoro Nairobi andaoka gugio ni thigari cia Nairobi oke arutera Kiambu tondu auga ari menendie Kiambu ndari ona mbia ke tuteithike ni gukuhiriria Nairobi no tutikareke ati Masaku na Kajiado itirarwa na Nairobi ithu ni turarwa na Nairobi wa eo ni miario ya Benson Mwenda no yatukire nake rucini rwo muthe no nyende toro ndiona director wakwa mundu ugitwo Sanpark Mukenya akimenyithia ati mathaa maitu ma kumugutira thini wa tabarira no makwa magitiriha no wega ukorwo kirikire kaundu kariku gaka ukire nako kana kaundu kariku gaka ukenda kuongerera nie no kwira ahunjia othe kuria mari neguo mahoere bururi ona makiria tuhoere mutongoria munene otongoria wa bururi na agenda force yake tuhote kumunyitirira tondu na hindi uraigua bari turahuro ona horo wa conjection ya Nairobi ni endaga town ino ikorwo itheru no andu matekuhinyiririo tuteithiri mutongoria wa bururi tukagia na indo tukaririkanaga mutongoria wa bururi nacio na makiria mothe we wothe wi hari uri hindi urahoya hoera mutongoria wa bururi tondu na mathina ma urona ma atongoria kuma gukanirira no mahoya marenda niguo macokeraini na ayo rutawira wa matatu turatugaga kuwa andu acio kimenyaga ati mundu ucio urakua muru wa nyukwa kana mwana wa mwari wa nyukwa no ingire ngari-ini utekumenya na ungikorwo ndu na wigiririki mwega barabara-ini ukorwo ni wogathie rucio harambe-ini thank you muno ucio tukiuma nake ni Benson Mwenda no tukiuma nake rucini rwo muthe thini wa tabarira ya Gikuyu Gwathereruka mwana ule ngiri yake na mundu ugwitwo Mwangi nake akireno na mugeni gutigira ati nake ni agikorwo agitwarithia na mbere thini wa ikinya riu ringi na ndire no ndungi no ngwirire rogia na mahinda mega nake mwene nyaga arathi na mbere na ukugitira ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO tabarira ya Gikuyu Gwathereruka no irathie na mbere gena mahinda mega bye bye thank you asante